umuthi ruratuhingurira kesha ya muthenya wa umuthi na ndumiriri ya mwaka mweru taikara hau ugucie giti wakorwo ni tumae woe hau uguo mbere ugucie wega ni tondu muthenya wa umuthi uhoro uria wina Dr. Bishop JJ ni munene muno thiini wa tabarĩra no ya kigoco na ndinoka oguo ndoka na mbeca rĩngĩ nĩ kũmĩte mũno rĩngĩ kũharĩte kũharĩte biũ Januari no kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ no wĩgwatĩre ciringi 30,000 nĩ tondũ ndĩna mbeca nginya cirĩ handa harĩa thaa mũgwanja ngiri 30 andũ megũkĩra mũgwanja 30 ngaikĩrio mũndũ ngiri 30 gacoka ngamũhũrĩra thimũ ngamũria nĩ wanyita ngiri 30 ũguo kĩrĩa ũgwĩka thaa ici tutanambĩrĩria rwĩmbo ũtengera harĩ thimũ yaku ũndũmĩre ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 788-722 ndũmĩra ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 788-722 account yamu ya gwĩtia wandĩke kameme ũtũme ciringi igana rĩmwe we waya gũkorwo tũkĩgoca rwĩmbo rũrũ kana igĩrĩ kana ithatũ we nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku 30 tũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 788-722 account yamu ya gwĩtia wandĩke kameme na maũndũ megũkorwo marĩ mega mũno ndakwĩra ũgwĩka atĩa ũgũthiĩra paybill wathĩra paybill harĩa paybill ũtũme ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill ĩno nĩ ndagũkwĩra ya 788-722 ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩyo wĩikie ciringi igana rĩmwe na account yamu ya gwĩtia wandĩke kameme ũtũme watũma maũndũ megũkorwo marĩ mega na nderwo ĩrĩ wa screen-inĩ ĩyo wĩka thĩinĩ wa screen-inĩ 788-722 account name wandĩke kameme we ũkorwo mũhotani wa ithaa rĩrĩ tondũ rĩna andũ kĩrũndo no tũme maita maingĩ ũkũhota maita maingĩ nĩ tondũ ona ngiri icio 30 maita merĩ no ũrĩe nĩ tondũ ndĩna mbeca kĩrũndo na mũthenya wa ũmũthĩ kesha nene mũno twĩna Dr. Bishop JJ rĩu ndĩrenda gũkaribisha timu ĩrĩa tũkoragwo nayo timu ya bata mũno na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai haha na ndungata ĩno tinya nĩ mũno timu-inĩ ĩno ya Kigoco no ndĩkĩrĩgĩte rĩu ũmũthĩ akĩrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ngwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ wa thayũ na mũciĩ wa ũgeni andũ a Ngai tũkamanyita ũgĩ tũkamwĩra karibuni sana karibu sana Tito wa Bethi. Yes Martin mbere no woka gũkũ mwathani arogocwo amen tukĩrĩ hamwe na inyuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce Ngai yes na tukĩrĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai na tũmwĩre kuma ũmũthĩ Januari nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũtĩrĩra gĩthithi gĩake amen mwathani arogocwo rĩu mwaka mwerũ nĩ mwega yes na wĩ karibu tugoce Ngai tũmũkumie amen karibu sana Grace. Thank you muno. Yes. Nituga turi othe na tugatukuite thayo nigetha tugoce Ngai tondũ nĩtũhete kamwake kari ga gũtũra muoyo karibu mwĩrori tugoce amboya karibu mũndũ wĩtwo Mwangi mũndũ wĩtwo Borwa Base Sami wa Ndarama nigetha twambararie Ngai tũmwĩre nĩ wega Tito na tũhoere ndagĩka ĩmwe twambĩrĩrie kĩgoco tũcokie Ngai yes ithe witũ nĩtwagũtĩĩa twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ mwega tondũ nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩtũtindĩte itindo ndiganu mwathani na warĩkia gũtũgomithania nĩtũgwĩtia roho waku mũtheru ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha twanjanĩrĩrie nawe hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhe kĩgoco mwathani reke ũgoci wothe ũgũcokerere mũthamaki na ithuĩ gĩtũrathime twagĩkũhoya mũthamaki ũtũkoparĩti kĩndũ kĩmwe mwathani wĩra wothe tũngĩruta ũtukũ wa ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ macini ici mũthamaki cithondeketwo na moko ma andũ ona ithuĩ caitania na ithuĩ kamemero-inĩ itũ mũthamaki twetega harĩwe ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia mũkesha wa ũmũthĩ no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku na tũkwĩre nĩ wega twagĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro na tũhogu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho amen hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mweroreri wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco gaika kũnyita ũgeni na ndakwĩra ithaa rĩrĩ gũthiĩ nginya harĩa thaa mũgwanja ndĩna andũ megũkĩra andũ gũthiĩ aingĩ ndĩrahe ciringi ngiri 30 na kĩrĩa ũreka nĩ kũndũmĩra ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 788-722 account ya gwĩtia wandĩke kameme niĩ Martin Wanja nĩtũkĩina nyĩmbo ici igĩrĩ ithatũ inya nĩgetha twetereire Dr. Bishop JJ nake oke haha atũhe ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ na nĩ andũ mamumicĩte mũno hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga tuge atĩrĩrĩ Daudi na Jonathan nĩ marĩire mwĩhĩtwa makĩra no ũrĩa ũkaririkanwo
akaririkana ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mwaka ũyũ tũrahoya thayũ ũtuĩke Daudi na ũcio ũngĩ atuĩke Jonathani twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ mwaka ũyũ nginya harĩa Dithemba-inĩ wona brother ũkona nĩ mũndũ mũciaranĩirwo wona my sister ũkona mũciaranĩirwo wona ũrĩa ũngĩ ũkona nĩ wa brother na mwĩhĩtanĩre mũtũrie thayũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩciria ũrĩa ũngĩ ũru nĩ tondũ tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Daudi na Jonathani nĩ marĩga mwĩhĩtwo tũthiĩ sasa.
None motugi na ningere moyoke kunaruka Ayane ariga na ninge omega Kiambĩrĩria na mũico gũtũrathina Nĩandũĩrĩire bara ciothe na mageria akahotanĩra Yuote nĩ mbere yake arĩ mũkũnirie Na ngoca rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Dianani, oleh mana utari dedikara, diwatiketira. Yesus meruti baju damu tiga teru. Nyaduirina, para jalan Maria kau tadera. Ode mukumiria, ina koseri tuara ketadu adegai. Nikuruta mwili wa musikio kona Itharu na riri moyo rĩgĩtĩkĩrĩka Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio Nĩandũĩrĩire bara ciothe na mageria akahotanĩra Yugĩte nĩ mbere yake Na ngoce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Nikuruta mwili wa musikio kona Itharu na riri moyo rĩgĩtĩkĩrĩka Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio Nĩandũĩrĩire bara ciothe na mageria akahotanĩra Yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie Na ngoce rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Kinyera,
toma shilingi kana ni mkwepe mri namba ya 788 722 788 722 788 722. Kameme kuna waka moto. Unasikiaje? Adu wa Facebook. Negocia. Emora tamwenga onyedete. Jemaga imora kwa. Eyoana na sanagero. Okao edea edea. Enego kumianga iboyobi. Okana vaitare kenadino. Elenwale akubaba balario. Yukiakumono sinesiaku. Wakameme. Wakameme woko. Kameme oye. Kameme. Hallelujah. Bosangai. Nani dona bena dosia kwa inabega. Ikora ya kaiwa kwa deteko. Nawe mauga ya tondoto. Amaga ino kanobuya. Inateko kumia. Mojobi. Okana waitare kenabena. Tuwale kubaba ya balaria. Baba yukiaku mono mosinesiaku. Wai watito wa baby. Afisa. Evelia waka furuge moyo. Ani dona bena dosia kwa inadeka. Kera ya kaiwa kwa diteko. Dona ubage na tondotoa. Dona ino kanobuya. Inateko kumia. Mojobi. Okana waitare kenabeno. Baba tuwale akubaba ya balaria. Yukiaku mono sinesiaku. Ohono kanyoyo. Emunene oyo nyo etie moro semara matorade. Ohono kanyoyo. Munene oyo nyo etie moro semara matorade. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Yene moro agaye. Ebarumira kaibo ibukuleta kuibula. Yene moro agaye. Ebarumira kaibo ibukuleta kuibula. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Tumukumie tumose. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Ikwaruta goigo kona ya jino ni wamude tikirite. Ikwaruta goigo kona ya jino ni wamude tikirite. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Aloinero Yesu. Aloinero Yesu tumukumie tumose. Bye bye.
Every number 788 722 788 722 788 722 788 722 kutumira ngiri mirongo itatu haleluya. Kunika meme kumewaka moto Nikiama ya tongoria Orike kiama Kaiwa kwa naonaina Orike kiama Kiama Kaiwa kwa naonaina Orike kiama Kiama nayo Kakeune kiama Kaiwa kwa naonaina Orike kiama Kiama nayo Kakeune kiama Kaiwa kwa naonaina Orike kiama Kiama,
daida uringe kiama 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 ikerune kiama kaiwa kona daida uringe kiama Twina ciringi 30,000 uhu rwa Kameme TV kigoco-ini twina 30,000 tuma igana rimwe kwi paybill namba ya 788 722 788 722 722 kutumira 30,000 idare. Hallelujah. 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 Aí, vou poner Kameme. Kumera kamoto. Hallelujah. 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 Ole moyo unyelete
Kameme TV muthigi wa rurindo korie niko na muthenya wa muthenya munene muno ni kesha nene muno kesha ndrona maguta maingi muno me mitambo-ini na njira nene muno mabishopu maingi muno me mitambo-ini na ngatika muno mabishopu me mitambo-ini maingi muno matongoretio ni Bishop Jane King'ori, asante kaitha wa Grace Chapel. Bishop Margaret Wanjiru, asante sana Ngai arokurathima andu aingi muno nginya ni ndona Bishop Bishop Harrison Ng'ang'araja mitambo ni miega na kigoco ni kiega wonderful andu ni gukena na gweterera Dr. Bishop JJ Gitahi ndani ya nyumba ndumiriri ira arahera muthenya wa umuthi thiini wa bururi wothe wa Kenya kayeni hapo ni tondu tukuhariria maundu manene muno na ni ndakwira ndina 30 na ithaa riri muhotani wa mbere ni njui aria hakuya akihaririria muno etha mukire 30 no tokorwo niwe wi hau uguo tato maciringi igana rimwe kwi paybill number ya 788,722 account ime ya gwitia wandike Kameme utume ciringi igana rimwe watuma ciringi igana rimwe we tokorwo niwe wina wa ithaa riri 30 no tumaita maingire tondu nginya ithaa riri ringi ndina mbeca nginya ithaa riri ringi ndina mbia ona ithaa riu ringi rukorwo kihunjirio ndina mbeca uguo ni gutuma ni tondu ngwira guku nikuo ungiona mwago munene riu nigetha tucokererie na nigetha ndungata ya Ngai ihariririe ni tondu iraingira ithaa riri ringi ihariririe muno haha umuthi ithaa riri ringi ni kuina rwimbo rumwe akaria ithaa riri ringi ni kuina rwimbo rumwe Bishop Dr. JJ akaria riu horera o hau no nguria atiriri mwaka uyu rwimbo ruria rwina thiini wa thimu-ini yaku ni ruriku mwaka uyu mwaka wa 2021 gotangireka mwaka uyu thimu yaku irire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tondu ore wendete timu no ya kigoco tore wendete ministry ino o support Martin wa Janet na gwikia rugambi rwake ruru rwa rwimbo rugaga ati mutongori magana